Nĩ barabara-inĩ ya Mũgũndũi gũthiĩ Nandi Hills kuria mũtwarithia ũyũ wa nduthi arekorire akĩenda gũtharĩkĩrwo nĩ mũingĩ thutha wa kũgũtha mũtumia ũmwe na kũmũguraria ũru. Mgonga mgonjwa mwenye alikuwa anatoka hospitalini kupelekwa nyumbani. Gĩa kũrarakia makĩria kũrerĩkana atĩ mũtwarithia ũyũ wa nduthi aratwarithagia nduthi atarĩ kĩharĩro akĩgeria kwĩhitha maabitha a borithi kuona nĩ bangi arakuĩte, ũndũ ũrĩa ũraimbĩrĩirie marakara ma mũingĩ. Sisi kupakua ile mzigo tulipata kwamba kijana alikuwa na bangi ambayo haikuwa imetayarishwa, na hiyo bangi sasa tumepima iko kilo 19. Ona gũtuĩka atwarithia a nduthi taũni-inĩ ĩno nĩ mateterithĩtie atĩ mũkui ũyũ ndararĩ ũmwe wao, atwarithia a nduthi nĩ morĩtio mathingate mawatho mothe ma barabara nĩguo gwĩthemana na mĩtino kũrĩ o ene na ahũthĩri angĩ a barabara. Ni accident yenye imefanyika hapa kwa stage hapa. Ilikuwa imeendesha na mtu sasa mwenye atujui sasa mwana boda boda ama si boda boda. Kwa sababu wana boda boda hapa kwa hii stage yetu tunawajua. Lakini huyo sasa hatumjui si wa hii stage. Ndagĩtarĩ mũnene thibitarĩ-inĩ ya Nandi Hills augĩte mũtumia ũrĩa ũragũthirwo no arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. Lakini hapo mama akakimbizwa hospitali hapa Nandi Hills Sub-County Hospital. Na amerudi, tumemwona achaumia sana, mpaka tumachera madogo na tumeweza kupatia matibabu na tumemwachilia aende nyumbani. Nake mwĩkũĩrwo wa ngero ĩno ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi etereirio thitango ya ũhũthĩri mũru wa barabara na gũkorwo arĩ na bangi mũgarũ na watho, bangi ĩrĩa rĩu ĩrĩ moko-inĩ ma borithi. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.